VfB Stuttgart CCV. Now, on the assignment that I've given you about community events. Forward. One. Left. Moja hapo ya zile shida ambazo korongo anapitia ni kuwa kuna uwindaji wa mayai na vifaranga wakati wako wadogo, na tukaona sana sana unahusishwa na hawa vijana wadogo ambao wako katika shule, na ndio maana unaona katika hii warsha ambayo tuko nayo hapa ya kufunza walimu, tunataka kuwatumia kwa sababu walimu kwa muda mwingi ndio wako na wanafunzi, na tunaweza tumia hao walimu kama kifaa ambacho kinaweza fikia hao watoto. The next days we will go on with the Sport for Development program, and on Friday we have the Korongo Cup. So we are happy to have 9 teams taking part at the tournament, and I hope we will see some good matches, and we will see who is the winner. And one thing to bring awareness is to work together with the German Bundesliga club, the VfB Stuttgart, and we now have teachers here, and the teachers learn a lot about biodiversity and protection. And